Gatashia mwanya mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu thini wa tabarire no ya Gukengakenga ari muthenya wa kiumia na riria kinya ithaa riria njitaga ithaa ria kirathimo ni tondu ndungata ya Ngai ni rikitie kuingira thini wa studio na otoria gukuhutiirie hau kabere ni ati mutungatiri ira ndinake Pastor David oimite kuraihu muno ni tondu oimite o kuria county ya Naikuru na atungatiri ya Naikuru ni mukoretwo mukingenia muno tondu riria ndamwita guku mutire mwanjonora ni tondu mukaga na mugakinya tene muno ngiari oguo hena Apostle Maina wa haria maili sita na ni aramenya oguo na Pastor Thiongo onake no wa Naikuru na hindi ndamwita ona kinya guku mbere yakwa koguo thengio muno na Ngai amurathime aria njitaga guku kwa Gikuyu TV na magakinya tene na riu ndikwenda kwaria muno undu ringi nda gukwira ni ati ungienda kwaranira na ithuĩ no uthii kwa Facebook ukorwo gitwariria kuhitukira page etagwo Gikuyu Television ndenda kunyita ndungata ya Ngai ugeni thini wa studio cia Gikuyu TV tabarira ya Gukengakenga nigetha atugeithie na ana atugeithie agicokia twire atiriri kure Naikuru tondu Naikuru ni county nene hihi ahunjagia handu hetagwo atia na thutha ucio ri ni egutwira muthenya wa umuthi niki atuhaririirie Pastor David. Yes. Kwera atia kwega muno mwathani arogocwo. Amen. Karibu wa Gikuyu TV. Asante. Ni ndagena muno tondu wa we guka niguo na gwitikira gukinya tene ni tondu kuri andu angi njiraga moke na ringi mundu araima haha githurai uthi ndoki muhurira thimu ukinyite ku no riu we ndina kuhurira thimu ona imwe Ngai wa moya arokurathima na ndagikena ni tondu wa kuma ona Naikuru ugakinya guku wa Gikuyu TV undu ucio ndiwoyaga na itheru ni tondu ni njui wi mihango mingi atungatiriria mihango mingi na ni handu hangi ungithire na no wetereirwo no uguthi kanitha-ini na koguo ngakiona ni gitio kinene muno na kwenda wambe urore kamera yaku haria ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ucoke umwire Pastor David no na umite ku niguo ndakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV titagwo Pastor David nyumite itura ria Naikuru Naikuru ni handu hetagwo Ponda Mari no guciarwo kuria njiaritwo njiarirwo itura ria Njoro atura getagwo Naisi Buroko 2 ku nikuo njiaritwo na Naikuru nikuo riu ndiraikara ihinda riri nikuo ndina wira wa mwathani kuo nikuo Ngai ahete wikaro uguo ni ndiragoca Ngai ni tondu wa muthenya witagwo umuthi wa ukorwo ndi guku kwa Gikuyu TV uguo ndiragoca Ngai na ngona undu ucio ni wa mwanya muno muturire-ini wakwa thank you muno na undu ungi wa mwanya ni ati we pastor we mukurinu no tete tumenye atiriri kihumo giaku kia ukurinu ri ni aciari aku akorire mari akurinu ri ukirerwo we mukurinu ri kana niwe wamwire kwa kiremba we mundu we mundu mugima reke njarie hau njuge kiremba gwitu gutiri kiremba ni ndaciarirwo kanitha wa Gathoreki nie ni njugite kirira ngahingũrĩrwo ona nganjia kwamũkĩra mwĩrĩ wa Kristo no nĩ roho wa Ngai wanjiri kũnjũkĩra ngĩanjia gũkorwo ngĩona maũndũ ngaheaga mami maũndũ mangĩ ona twathiĩ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrainwo rĩu kuga Gathoreki nganyitwo nĩ roho wa Ngai nganyitwo ngarutwo nja atĩ ndĩra disturb kana ndĩrathumbũra kanitha rĩu nĩguo ndathire kanitha wa kanitha warĩ hau wa kĩroho na roho wa Ngai akĩaria mũno igũrũ rĩakwa na niĩ ndareganire na ũhoro ũcio tondu kwĩrwo ũhoro waku hakĩremba ndĩ mwana ndĩ mũnini tondu hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndagimara ũguo niĩ kũgimara gwakwa mwaka ũmwe nĩguo roho wa Ngai anjiri kũnjaragĩria na rĩu gũgĩtuĩka nĩ ngwa kĩremba gũkĩgĩa mbara nene mũno mbona Makumbi nginya ngĩhũrwo nĩ guka ngĩingatwo riu tondu gutire kuoneka uguo no Ngai ni agiukire na akiringa kiama giake na ihinda riria riakinyire ni gastori kukaraihu tondu ni ndaregire nginya kwa kiremba kiu ndauga ikoho kiera gia kuguru ngekira thogithi na kiratu tondu tuoire mba ni cia thina no anyitha tuoire mba ni cia thini tutio yani tuonaga mundu ohete kiremba ta atari mugi wega kuringana na tuonaga riu itura na andu aria mohete irembo ria mahanaga niguo no tiguo kuri riu nie ndakorirwo ngikorwo ndi hatikaine nginya andu ari nene na kiremba giakwa ndoheire thibitari to ni kia mwihitwa na ni kia mugambo amen
ogwo gwito gutire mukorino mamine wa gatholeki cucwale wa kanitha wa Idi na hedada twikire ni gwa kuhikania riu niguo ndahikanirie gwa kurino tondu kanitha-ini kuria ndathire kuhonoka riu na kuiyurio na roho wa Ngai nikuo ndonire mwendwa ndakena ni tondu wa wira ucio ni tondu itangiakiuria kiuria kiu ni agicoka na uhoro muingi muno tutoi na ni ndakena ni tondu woguo watariria wega na muthenya wa mothe ni tondu ni andu aria manjiroragira ndimaheage mwihoko na kirigiriro na hingo ciothe ndimeraga na ngacokera ngamera rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni twi umuthi nduraima oguo na iguru tuhu no woka wina kiugo gia kirigiriro na mwihoko kiria ukuhe mwiroreri uyu ratwirorera nigetha etiki one atiriri okwo ni arakinyita mucoka ni aremenete ri ni hari na rucio na to rucio ni rucio rwega koguo ni ngwenda gukuhe kanya gaka nigetha utwire muthenya wa umuthi utuhaririirie ki kiria ndimuhaririirie ni kiega tondu ni kia Ngai we mwene ni tondu muthi no theri ndahingagwo niguo na hindire ndambiriirie horo uyu wa Ngai ndeciragia kuhonoka ni honokio mothe undu ucio utanyite wikike rucio no tiguo ndiye kana kwari na ihingica nyingi rugendo-ini ruru niguo no ni thoma kirikaniro kia Ngai gikangenia na gikanjikira mwihoko na tuguthoma mandiko thiini wa thamaki wa keri tuigua uhoro uria Ngai aritie we mwene ni tondu ciugo cia Ngai rauga atiriri na ni gwakithire atiri na ni kwenda gutire ni athamaki wa keri ni roreri mendaga magethomera athamaki wa keri igiri ukwambio hau imwe mandiko makauga atiriri na ni gwakinya atiri ati hindi iria Jehova acirire kuoya Elija amutware iguru ni undu wa kihuhukanio kia ruhuho ri Elija ucio ni guthie mathiaga na Elisha maumite Girigari nake Elija ikira Elisha atiri ndaguthaitha ikaraga haha ni undu Jehova ni endeketie thie o nginya Bethieli nake Elisha akimwira atiri ota uria Jehova aturaga muoyo ona ta uria we mwene aturaga muoyo ri ndingigutiga ciugo cia Ngai cikamenyithie wega atiriri hindi ria wambiriria rugendo ni kuri ihingica ciukaga tondu haha ni Elija Ngai ni acirite kumukua no haha ena munini wake uretwo Elisha nake Elisha arero ni Elija ikaraga handu hariku ikaraga handu haha no nake akamwira o ta uria Jehova Ngai aturaga muoyo ona ta uria we mwene uturaga muoyo ndire hindi nie ingigutiga ciugo cia Ngai kenda igatwira atiriri ati nao andu a thirito ya ariu a nabii magigeikoroka magikinya Bethieli nao andu a thirito ya ariu a nabii aria mari kuu Bethieli makiumagara magikinya he Elisha makimuria atiri ni uramenya ati Jehova ni ekuoya mwathi waku amweherie hari we umuthi atiga gucoka gugwatha ciugo cia Ngai cikanjira atiriri haha ni honeka Elija ni arera Elisha tiguo na haha ni hacoka honeka gikundi kingi kia ariu a nabii ni moka kuhe Elisha ndumiriri ya atiriri ni uramenya umuthi Jehova ni arakua mwathi waku amweherie hari we riu teka mathabu hari mundu uria utwite ati ni uteithio waku na ni mwendanite muno no ni arakwira tiguo na ni oka kumiriria horo-ini uyu wothe ati ni ma ni warithie no nake ni ararega tuthome ringi kauga atiriri nake akiuga atiri ni njui inyue ta mwikirire ninge Elija akimwira atiri Elisha ndaguthaitha wikarage haha ni undu Jehova ni endeketie thie Jericho uguo hari na rugendo rwathiagwo o ta ruru tuthiaga tugaga atiriri ni twirigiriire gukinya matu-ini uguo kwina maundu mena matina to uguo ansa haha mbere ni arathi Bethieli na mwira tiguo haha riu ninge ni acoka amwira atiriri riu ni nguthie Jericho
no anyita bona Makumbi ogwo mathina maya ri mundu uyu no ararega gutigwo ngamenyo wega tiriri hindi ni kinyaga mundu agakwira wambe utige gwika uria ureka na wewe tekania nake ugate kirigiriro niguo ugate mwihoko ona ningi ukanjia gucoka na thutha tondu ni wetekania na andu ariku acio na andu acio kirekanio giki ni kingenagia muno makiri na igekira ngoro yakwa hinya ni tondu riri ni iraihu ni tuguthoma nake akiuga atiri ota uria Jehova turaga muoyo ona ta uria we mwene uturaga muoyo ri ndigugutiga nigwa ni arega ihinda ria keri ni arega ni ndie gutiga ona kana ndero atia kana atia ni ndie kata tondu ucio magegethie magikinya Jeriko nao andu athirito yario na fi aria mari kuu Jeriko magikihogorera Elisha muria atiri ni uramenya ati Jehova ni ekuoya mothi waku amweherie hari we umuthi atige gucoka gugwatha nake agicokia atiri ni njui inyue ta wikirire ai ninge Elija akimwira atiri ndaguthaitha wikarage haha ni undu Jehova ni endeketie thie Jorodani riu ni riakinya ihinda ria kaigana ria gatatu kuma Bethieli kuma Jeriko riu ni Jorodani no anyita riu ri ohoro uyu ni muritu no Elisha we mwene ndaigana gutithia ona kana kuguoyoha onerwo ikara haha aramwira tore Jehova turaga muoyo nie ndie gutiga na hane aracoka akareherwo ndumiriri umenye ndumiriri kunyagira mundu cia undu uria ureka ukeragwo uguo bangite gwika no uguo ureka hatari nganja ndwikinyane no Elija arauga aca nie ndietiga otore Jehova turaga muoyo ena mwihitwa we na Ngai niguo amen ena mwihitwa na Ngai riu ni amwira mathie Jorodani kana kiro ria guguthie nake kiuga atiri ota uria Jehova turaga muoyo ona ta uria we mwene turaga muoyo ri igigutiga magigi kigwata njira o eri na riri andu 50 athirito yario na fi magithie makirugama handu haraya mangethaneire nao acio eri makirugama hakuhe na Jorodani nake Elija akiruta nguo yake ya iguru akimikuja akigotha mae namo makigayukana na undu ucio na andu acio eri magikiringira thi nyumu nwanyita riu tondu ni makinya Jorodani ni roi nake tondu mari oeri no ndirikane hena gikundi kia nabii kimaumite thutha kiria kimangetheire mone ru haria makinya ruwi-ini ri he guthia atia mekuringa atia na haha ni maguririo ni Ngai Jehova ni amerete Elija no ndimukua na ni marageria kwira Elija coka Elisha coka no Elisha ndaigana gwikata uguo ni maikara handu haraya mangethanira riu marore mone tiriri tondu ni makinya ruwi-ri guguthia atia no oro cio muharinde wa kanana riu mwiroreri muharinde wa kanana ni horo mwega nake Elija akiruta nguo yake ya iguru akimikuja akigutha mae namo magikayukana na tondu ucio eri makiringira thi nyumu na gwikinya atiri ati maringa murimo Elija ikira Elisha hoya undu uria ukwenda gwike obere itana thengio hari we haleluya amen uguo ni maringa ruwi ruria ni kiama kiaringika kugerera nguo ya iguru ya Elija no makinya murimo uria Elija riu nietikira kwigaya nietikira riu kwaria ni atumura ciugo ni ona uyu ri ndimugeretie acoke ni aremire he kiria arenda ekimwira riu ri hoya kiria ukwenda tutanatigana niguo amen haleluya riu ri ciugo cia Ngai kauga atiriri
nake Elisha akiuga atĩrĩ ndagũthaitha ũngaĩre magai merĩ ma hinya wa roho waku. Hau nĩho ũhoro ũrĩ ndagũthaitha ũngaĩre magai maya ma roho waku. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ mũndũ orio akiuga rĩngĩ ngari nene auge ũtonga mũnene wa manyũmba ma ngoroba ona one riri wa maũndũ marĩa marĩ thĩ, no Elisha ndonire mau. Na nĩ kũrĩ ũtonga tondũ Elijah arĩ mũndũ mũnene mũno na arĩ na indo nyingĩ. Ciugo cia Ngai ikiuga arĩ mũndũ warĩ na indo tondũ nĩaragĩrio nĩ Ngai na ahanaga Ngai ya Isiraeli ihinda rĩu. No Elisha rĩu hoya kĩrĩa ũkwenda. Ndamwĩrire ũhoro wa magai aca amwĩrire ndakũhoya ũngaĩre magai merĩ ma roho waku. Na teke tũigue nake ũrĩa ngũmwĩra. Na horo nĩ wagĩrire mũno pastor, ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka 5 tũrĩa tũgũcihũthĩra. Nĩguo tũtirihe. Ĩkauga atĩrĩrĩ haya twĩ mũhari wa 10 magĩe na niĩ. Nake akiuga atĩrĩ nĩ wahoya ũndũ wĩ hinya, no rĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩeherio harĩ we-rĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩgũkora, no angĩkorwo ti ũguo rĩ ũndũ ũcio ndũgũkora. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiangaga na njĩra oro ũguo makĩarangagia rĩ atĩrĩrĩ makiumĩrĩrwo nĩ ngari yarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ona mbarathi ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ĩkĩgayũkania o erĩ magĩtigana. Nake Elijah akĩambatio igũrũ na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Nake Elisha agĩkĩona ngari ĩyo akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ baba nĩwe ũrarĩ ngai cia Isiraeli, nĩ ũrarĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo, no ndaigana gũcoka kũmuona. Nake agĩgĩkinyita nguo ciake we mwene agĩcitembũrangania icunjĩ igĩrĩ. Ciugo cia Ngai ikanjĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu mathiaga na njĩra tondũ nĩarĩkia kũhoya nĩerirwo atĩrĩrĩ nĩ wahoya ũndũ ũrĩ bata na ũndũ mwega, no atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩnyona ngĩthiĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩnyona ngiumagara, hĩndĩ ĩyo noguo ũndũ ũyũ ũrĩgũkinyĩrĩra, no waga kũnyona. Ciugo cia Ngai ikauga ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkinyĩrwo nĩ ũndũ ũrĩkũ? Magai mau wahoya matigwĩka atĩa? Matigũkinya. Ũnjĩre tũthome mũhari wa 13 nĩgetha tũtirihe tondũ ũhoro nĩ wagĩrĩire mũno no ndagĩka citũ na citiratwĩtĩkĩria. Nĩguo mũhari wa 13 ningĩ akĩoya nguo ya igũrũ ya Elijah ĩrĩa yaiguĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩhũndũka akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani, agĩkĩoya nguo ĩyo ya igũrũ ya Elijah ĩrĩa yagũĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩgũtha maĩ nayo akiugaga atĩrĩ Jehova Ngai wa Elijah arĩha. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa onake agũthire maĩ-rĩ makĩgayũkana ũũ na ũũ, nake Elisha agĩkĩringa mũrĩmo. Ũguo ta kuga hau nĩho amenyeire atĩ ti-itherũ kũna nĩ ndagaĩrwo nĩ ndegwatĩra kĩrĩa ngwendaga. Ũguo nao anabii arĩa angĩ tondũ nĩ maikarĩte mwena ũrĩa, ciugo cia Ngai ũngĩthoma nginya hau kĩanda ĩrauga atĩrĩrĩ o mokire rĩu makĩona nĩma roho wa Elijah wĩ hamwe nake, ona hinya wake wĩ hamwe na Elisha. Ũguo magĩturumithia mũtwe thĩ makĩinamĩrĩra makĩmera o nĩ gĩkundi kĩnene no nĩ mahoyaga Elisha. Gĩkundi kĩmwe kĩa 50 gĩthiĩ gĩgethe Elijah kũrĩa atwarwo, akĩmera tigai gũtinda mũgĩthiĩ kũmwetha, no nĩ mamũthumbũrire mũno nake akĩmwĩtĩkĩria. No ciugo cia Ngai irauga maninire thikũ 3 no matiamuoni. Rĩu magĩcoka rĩ mokire na ndũmĩrĩri ya kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ithuĩ nĩ twetĩkĩra ũtuĩke rĩu
mutwathi riu akiamukira uthamaki uriku ucio riu ngakenera Ngai na ngagoca Ngai wa matu-ini ni tondu undu uri urahoya utegutigithiria ona wewe ucoka menya gucoka tondu igaira amen. Ndakenio ni rwimbo rwa cirwa jipiru za giginyana tu Elisha niko giginyana agiginyanire ona erwo tiga kunumirira akaigani no gukurumirira tondu ni amenyaga ati okorwo ni ariona Elija agithie niguo arigairwo noguo arigairwo hinya wake maita meri noguo niguo kwahandikire tondu muhari-ini wa 12 ndarora ndona hindi ria onire Elija akiambata ni akaire na akimwita baba o maita meri nake Elija ri akiruta nguo yake ya iguru akimirekia arekia niho Elisha amioire na riu amioya ri agicoka ri ora mekugereire ri kigeria kana otoria kwonete mwathi wake gike kana ni gugwikika koguo aringa mai makigayukana akimenya ititheru ndagairwo no ni tondu wa kugiginyana ya kurathime muno uhutie ni tondu andu aingi ni makuite ngoro mageria kaundu thiko ya mbere thiko ya keri makona ta matangihota no tha ici kwamberia tha ici ni matiga gukua ngoro tondu ni mekurumirira ciugo cia Ngai na uria mandiko moigite o nginya marigwatira tondu kwigwatira ni mundu uria ugiginyanaga ni uhoro wa ma ni ndakena muno mutungatiri na ngwiciria ndigwita ringi nigetha na nguhe ndagika nyingaingi ni tondu ndaigua wina uhoro mwega muno ni uhoro waturuka thiini wakwa na ni muingi muno tondu uhoro ucio ni kwamurwo ni Ngai tondu hindi ndamurirwo ni Ngai ndanjiri kuheagwo uhoro nginya na mugambo so ndi munabii ni ndungatagira Ngai na ngatungatira andu thengio muno na ningenda tuthie na mbere no riu mathaa maitu ni mathira na nigetha ugitwire ningi ni tondu wa ringi mundu wanyitanira na ithuĩ twi gatagati-ini utwire o ringi kuria uhunjagia na ningi he mundu ngienda gukuhurira thimu no tuhe namba yaku ya thimu hunjagia itura ria Naikuru handu wakinya Naikuru tauni no handu haciringi gibao kundu gwitagwo Ponda Mari na ndire muikaru muno kuu ni Ngai uraheire uikaro tondu Ngai nakenereraga andu ake niguo na ni ndi kanitha haha hagwitwo Thiru ugioka na njira ya Kawangware andu hetagwo Sudanese stage ya Sudanese hau opposite no kuona kanitha wa Kenya Israel Evangelist ni mutungatiri kundu kuu no ngigioka no tugunyitanire na Ngai wa muone ukurathima amen utuhe namba yaku ya thimu na tukirikia ndagika imwe kana imwe na nuthu tu mahoya makuhi nigetha turathimithia andu aya maratwirorera niguo namba yakwa ya thimu ni 0717 078 573 nicokere ni 0717 078 573 thank you muno mutungati Bishop Mutungati Daudi na ni ndakena muno thank you amen ani ndakena muno na ndathika ni tondu wa kuguka guku no nyende tuhingire na mahoya kwa njira nguhi tu ni undu wa ndagika icio igiri tuongererwo nigetha tugitirihe reke tucokie ngatho Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagoca na twakumia ritwa riaku kigongona kia uthingu ni tondu wa ihinda riri mwathani warikia gutuhe kigongona wa muthingu baba wa matu-ini ni twaheana kiugo giaku mwathani o ta uria ukwendete kigongona githeru wa muthingu ni kuri athikiriria matuthikiriirie mwathani ona ni kuri eroreri matwiroreire aya a Gikuyu TV wa muthingu marathime no meke wega reke wega waku Ngai uturanie hamwe nao wa muthingu na matua maria o matuite Ngai wa Israeli reke hage undu ungimacokia na thutha indi magie na mwihoko wa muturire ati maundu mao ni mekwagirira reke baba wa matu-ini umarathime na makiria ma mothe urathime TV ino mwathani mirathime no miambararie Jehova rathima baba wa matu-ini mwene TV ino Ngai ona andu othe aria marutaga wira kigongona itikira baba wa matu-ini kumitheremia ithie kuraya Ngai wa Israeli amuthingu naguo ndu wothe magabatara mwathani twikaga wa kumahe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndingeriganirwo ni bururi uyu mwathani bururi uyu niwe watuheire nigetha twiturire amuthingu uririkane Jehova amuthingu baba wa matu-ini nirona maundu maria marekeka amuthingu gutiri undu wikikaga utaumanite na kuriwe kungikinya ni wihia tukwihitia mwathani
turekere ona ningĩ tukirire honia bũrũri ũyũ mwathani waugire tũngĩkaigua maathani maku Jehova ona tũmahingie Ngai wa Isiraeli nĩ ũkahonia bũrũri ũyũ ona nĩ ũkahonia matũũra maitũ tĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ Ngai twaiga mũthamaki wa bũrũri moko-inĩ maku twaiga mũnini wake moko-inĩ maku ririkana gũkwĩnyiheria kwĩnyihagĩria awa mũthingu ririkana bũrũri ũyũ aratha ũgĩe na thayũ maita thayũ tere tũrĩ ciothe baba wa matu-inĩ Ngai wa Isiraeli reke cigĩe na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthingu twahoya baba wa matu-inĩ kĩrathimo gĩaku Ngai wa Isiraeli nĩkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia amen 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 thank you muno mũtungatĩri Daudi nĩguo Ngai akũrathime muno amen niĩ ndakena na nĩ njũĩ ndagwĩta rĩngĩ nĩ ũkũnyonera kanya na gũcoka gũkũ kwa Gikuyu TV tondũ ndaigua bĩna ũhoro mwega mũno na nĩ nyendaga mũndũ ũrarathima andũ aya manjĩroragĩra arĩa mathikagĩrĩria na ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ tondũ tũkĩrĩkĩrĩria he ndũmĩrĩri nguonete o haha na mũhunjia wa kũrĩa Kĩbĩra no mũkũrinũ tawe etagwo Pastor Samuel Kabata geithia mũtungatĩri ũcio ũroka thĩinĩ wa studio ũguo ndakũgeithia na kanitha wake wa kũrĩa Kĩbĩra wĩtagwo Ufunuo ahunjagia kũu Kĩbĩra thĩinĩ na mũtungatĩri ũngĩ ũgwĩtwo Bishop Jeremia wa Werũ nake wamũkĩre ngeithi ciake amen Ngai wa muoyo arokũrathima niĩ ndakena mũno na wathiĩ Naikuru ũgeithanĩria mũno kanitha-inĩ ũmageithie amen thank you mũno thank you mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warathimwo na nĩ waiyũrĩrĩrwo na nĩ njũĩ atĩ maũndũ marĩa marakũnogagia he mũndũ watuĩrire rwĩmbo-inĩ agĩtwĩra geria rĩngĩ koguo onawe nĩ wamenya atĩ Elisha korwo nĩ anogire na rĩa mbere ndangĩatigĩirwo ihaka rĩa Elija koguo nĩ kũgeria na kũgeria rĩngĩ o nginya ũrĩgwatĩra kĩrĩa Ngai akũigĩire niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot ona mũthĩ na niĩ ndarathimwo mũno o ta ũrĩa njũĩ onawe nĩ warathimwo niĩ tũkũgĩa karĩko nawe tũgacemania gũkũ mũthenya wa rũciũ ciehanda thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gukengakenga handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Eriko Muturi mũndũ ũgwĩtwo Sandpark Mũkenya na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri nĩo twateithania nao nĩgetha tabarĩra ĩno ĩgũkinyĩre na njĩra njega ũguo eke Ngai wa muoyo atuĩka wa gũkũrathima tũcemanie rũciũ nĩtũkwendete thank you mũno mũtungatĩri amen amen asante Mana, I don't mind, I do it.
maga maga